Sir, I now invite Engineer John Kipchumba Tanui, the Principal Secretary for ICT and the Digital Economy, to take his oath of office. I, John Kipchumba Tanui, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature of contents of any business, proceedings, or documents of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God. Dr. Esther Dhara Moria. Yeah. Yeah. Sir, I now invite Dr. Josephine N. Mburu Wahogo, the Principal Secretary for Health Standards and Professional Management, to take her oath of office. I, Dr. Josephine Njeri Mburu Wahogo, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature of contents of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God. Engineer Peter Kiplagat Tum. It is now. Sir, I now invite Dr. Esther Thara Muoria, the Principal Secretary for TVET, to take her oath of office. I, Esther Dhara Muoria, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God. Dr. Beatrice Muganda Inyangala. Sir, I now invite Engineer Peter Kiplagat Tum, the Principal Secretary for Medical Services, to take his oath of office. I, Peter Kiplagat Tum, being called on to exercise the functions of the Principal Secretary, do swear that except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God. Dr. Richard Belio Kipsang. Sir, I now invite Dr. Beatrice Muganda Inyangala, the Principal Secretary, State Department for Higher Education and Research, to take her oath of office. I, Dr. Beatrice Muganda Inyangala, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do solemnly affirm that, except with the authority of the President, directly or indirectly, reveal the nature or contents of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God. Arsama. Your Excellency, I now invite Mr. Arsama B. Kello, the Principal Secretary, State Department for Crop Development in the Ministry of Agriculture, Livestock Development, to take his oath of office. I, Philip Kello Harsama, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to any secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God. Mr. Alfred Ombudo Kombudo. Sir, I now invite Dr. Richard Belio Kipsang, the Principal Secretary, State Department for Basic Education, to take his oath of office. I, Richard Belio Kipsang, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature of or contents of any business, proceedings, or documents of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God. Mr. Abubakar Hassan Abubakar. Sir, I now invite Mr. Alfred Ombundo Kombundo, the Principal Secretary of the State Department for Trade, to take his oath of office. I, Alfred Ombudo Kombudo, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God. Mr. Harry K. Kimtai. Your Excellency, sir, I now invite Abubakar Hassan Abubakar, the Principal Secretary, State Department for Investment Promotion in the Ministry of Investment, Trade and Industry, to take his oath of office. I, Abubakar Hassan Abubakar, being called on to exercise the function of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God. Dr. Eusebius Juma Mukhwana. Your Excellency, I now invite Mr. Harry K. Kachuwai, the Principal Secretary, State Department for Livestock, to take his oath of office. I, Harry Kimtai Kachuwai, being called on to exercise the functions of the Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business, proceedings, or documents of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God. Dr. Patrick Kiburi Kilemi. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ andĩki akaru, nĩo twĩtaga PSs, nĩ hingo marathiĩ na mbere na kuoya mwĩhĩtwa wa wabici, o magĩthiĩ na mbere na gũkiuga maũndũ marĩa magũgĩkorwo magĩtwĩkĩra. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria icio na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa studio, tũranie gũkorwo makĩnyua mumo ũyũ. Mumo ũyũ ũramaanisha atĩa? Nĩkĩ kĩratũmĩte andũ mathiĩ igoti-inĩ kuga matigakorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo makĩnyua muma wa wabici? Na nyingĩ no tũgũcoka tũranie nĩ mawĩra marĩkũ rĩu mametereire hau kabere. Ũririkane rĩu kumanagia na haha arĩa othe mararĩ kuo nĩ macoka kwehera, na no tũrĩũrania ma PSs acio angĩ rĩ, nĩ aruti a wĩra a thirikari, nĩ kũbutwo mabutwo, nĩ gũthiĩ mathiĩ, kana nĩ atĩa? Tondũ cio nĩcio ciũria iria nyingĩ iroranio. Nĩ aruti a wĩra a thirikari, kumanagia na haha o mathiĩ kũ? Nĩcio ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũrania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũikĩrie tu narua, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene, no tũgũcoka tũthiĩ nginya thingira wa iregi o tũkĩaragĩrĩria ndereti ĩno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Reke tũikĩrie. Pungua, pungua, pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango goplo. Ni makarao na tumerudi na vishindo. Ni kundiala la jo. Wewe kopro. Muse, muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya! Panya imeiba ukali yangu ya usiku sasa. Lugha tiso, unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote, mahali popote na vipindi vipya vya Makarao. Wapi huko? Tazama Makarao sasa ndani ya View Sasa. Glass, are we together? Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Christmas ĩno ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũragũtuga na discounts project-inĩ citũ, nĩcio Precious Gardens Malindi, ĩrĩa nĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Tũrigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Kensalt 50 by 100 nĩ ciringi 101,000, Water nĩ ciringi 180,000 na booking fee nĩ ciringi 25,000. Site visit Malindi nĩ tarĩki 9 Dithemba. Oho twĩna Matu Shani Gardens, ploti cia 50 by 100 ndagĩka 15 kuma Matu Town. Cash price nĩ ciringi 210,000, installment nĩ ciringi 230,000, ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000, balance ũkarĩkia na mĩeri 6, na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718004455. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatũ. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Who is Diana? I'm the firstborn in my family in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development, hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. Romance. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Kuria nakuo andĩki akaru maragĩthiĩ na mbere na kũnyua mumo wa wabici, nĩo hau maragĩthiĩ na mbere na kũnyua mumo wa wabici. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mumo ũramaanisha atĩa, kumanagia na haha mawĩra mao magũkorwo mahana atĩa, na arĩa mararĩ hau kabere kao, kana nĩ wĩra wao wathira kana gũgũcoka gũikare atĩa. Na Muthoni Janet Muthoni, uko karibu sana. Karibu. Geithia erori rũcinĩ rũrũ. Ndamugeithia inyuothe o handũ harĩa hothe mũrĩ, na nĩ nyendaga kũgeithia andũ a Nairobi na mũno makĩria andũ a Kasarani, tondũ acio nĩo andũ a mũciĩ. Kĩmere tũkĩrĩ o hamwe. Kasarani. Kasarani. Gwathire atĩa ũgĩkinya makinya merĩ thutha? No amenya rĩu. Kana nĩ kĩrĩa nĩ kũrutia nditi. Korwo nĩ niĩ ndataraga baba ingĩamwĩrĩte ambĩrĩrie kĩama gĩake. Political party nigetha riu agakihota kubanga no riu tondu ndakiri ri wamenya riu wakibango wakirwo, that is politics. Yeah, political parties. Very true. Anyway, no nĩ no gakiona kĩu gĩtĩo nĩ nyonaga kaingĩ mũno magĩtwandĩkĩra magĩtwĩra no magwetereire kũrĩa. Ihinda rĩa Ngai. No magwetereire. Asante sana na karibu sana. Nyingĩ twĩna Lynette Wanjirũ, karibu. Thank you mũno. Ĩria eroreri rũcinĩ rũrũ. Ndamũgeithia inyuothe mũrĩ o kũrĩa mũngĩkorwo mũrĩ, na mũno mũno naniĩ ngeithia andũ a mũciĩ, andũ ma Gĩcũgũ nĩ ndamũkeithia mũno, mũketheke ũmũthĩ. Twĩ gũkũ mũciĩ wa Inooro tũkĩarĩrĩria maũndũ ma bũrũri, bũrũri ũgĩkũra. Bũrũri ũgĩkũra. Ĩni. Asanti. Asanti. Reke twanjĩrĩrie na tondũ ndona mathaa maitũ no mathiangu, reke twanjĩrĩrie na andĩki akaru PSS nĩo acio nĩ muma wa wabici maroya, muma wa wabici oath ĩno ĩramaanisha atĩa rĩrĩa tũrauga atĩ nĩ kuoya maroya oath ya wabici? What does it mean? Ngwĩciria thĩinĩ wa ũtungata wa thirikari kwĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo ho, na no mũhaka andũ aingĩ arĩa hihi ũrona mahetwo mawĩra macio, aingĩ ao no ũkona maumĩte nja, matianarutĩra thirikari wĩra. Koguo no mũhaka marehwo mũtaratara-inĩ wa kũrutĩra thirikari wĩra, na nĩgetha makorwo makĩmenya kũrĩ maũndũ rĩu wĩ ta mũrutĩri wĩra wa thirikari, na especially wa kĩwango ta kĩu kĩa igũrũ ũguo, kwĩ maũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya nĩmo wagĩrĩire nĩ gũthingatĩra, ta hihi kwĩhokeka kũnene mũno na gũtuĩka patriotic. Niĩ ndiramenya patriotic tũkũgwĩta atĩa na Gĩkũyũ, no nĩ ta nĩ kwenda bũrũri na kwenda ki atĩ he maũndũ mangĩ ũngĩona no wende gwĩka, no nĩ tondũ wa wendo ũcio wa bũrũri kana kũiga bũrũri mbere yaku, nĩ gũkorwo ũmenyete atĩ ikinya rĩrĩa ũngĩoya we wĩ ta mũtongoria wa handũ hau ha igũrũ ũguo no rĩkorwo rĩkĩ affect andũ aingĩ mũno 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 mũno. Koguo sort of gũkorwo wĩna rĩrĩ waingĩrio mũtaratara-inĩ wa ũigĩrĩrĩki, na nĩgetha ũhoro ũcio onawe ũgĩthoma maũndũ macio ũrathoma hau ũkamenya, ngwĩhoka hihi nĩ marahit mũndũ thĩinĩ wa mũtwe wake na thĩinĩ wa ngoro yake kũmenya atĩ ndehokerwo nĩkĩ gĩkĩ ndehokerwo, nĩ wehokerwo mbeca nyingĩ mũno cia mũingĩ, nĩ wehokerwo mĩoyo ya andũ, ĩ tondũ mũndũ ta ũrĩa ũgũkorwo hihi ũgĩtongoria handũ ta agriculture, nĩ wehokerwo mĩoyo ya andũ nĩ tondũ wa irio iria andũ magũkorwo mategemeire, andũ a health, yani nĩ wehokerwo maũndũ maingĩ mũno. Koguo rĩ ũigĩrĩrĩki waku rĩ ũhana atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrauga, na rĩu gũkorwo hihi woete Bible igũrũ kwa arĩa hihi Christians kana ĩ kĩndũ kĩrĩa we hihi rĩ harĩa ũthiaga keheri-inĩ na ũkauga atĩ tweheria thirikari atĩ no njohwo rĩ, kana tweheria mami na baba arĩa manderire na mĩtugo yakwa rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩ hihi rĩrĩa hurũkaga handũ ndĩ iki ũguo, mũndũ ũcio tũkoragwo tumanĩrĩtie ngoro nake na tumanĩrĩtie meciria nake, mũndũ ũcio rĩ wa igũrũ mũno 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 makĩria rĩ, ũrĩa ũngĩoya muoyo waku thaa ciothe rĩ, ũkoya kĩrĩkanĩro kĩu igũrũ na ũkauga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe niĩ nĩ ndetĩkĩra kũmauma thutha. Na nĩkĩo wonaga tiga nĩ andũ rĩmwe mahũthagia rĩ, twanona andũ mehetwo mawĩra ta maya manene ma thirikari, na mũndũ akaga kuoya ũndũ ũcio na ũritũ mũno. Ũngĩbuata andũ arĩa mananyarira indo cia mũingĩ rĩ, maica mao wamabuata hihi no ũkorwo thĩinĩ wa mĩaka 5 3 andũ nĩ makuona nĩ wagũra makari manene, nĩ wathama, nĩ waikara wega. No ũngĩbuata mũndũ ũcio mĩaka 20, mĩaka 15, nĩ ũgũkora nĩ mũndũ mũnyarirĩku mũno, tondũ mĩario ĩyo mũndũ aragia hihi mĩario ĩyo no ĩkorwo ĩ ya kũrĩa mũndũ. Koguo nĩ ũhoro wa kuga atĩ ũhoro ũcio wa kwĩhĩtithio ti ũhoro wa kuoya na itherũ, nĩ ũhoro ũbatiĩ kũrikĩra ngoro-inĩ ya mũndũ na kũmenya atĩ nĩ ndaheo nafasi nene mũno. Ũngĩtara andũ aya nĩ 51, nĩ Akenya aingĩ mũno mena qualifications ona aingĩ better kinya kũrĩ ciaku. Koguo rĩ ti merit yaku, nĩ harĩa hihi thĩinĩ wa scheme of things nĩ ũrebangĩte wega mũno, ũrakĩrĩ handũ harĩa ndamera kũringire ũguo. Koguo ũkamenya atĩrĩrĩ, hihi rĩ nĩ tha cia Ngai citũmĩte ũkorwo wĩ hau, na ũrutĩre andũ wĩra, ũrute wega na kũigĩrĩrĩka. Mena miuma ĩrĩ oath igĩrĩ marakorwo magĩka atĩa? Miuma ĩno ĩramaanisha atĩa rĩrĩa tũkuona hena muma wa gũkorwo akĩiga thiri, na hena muma nyingĩ wa gũkorwo atĩ nĩ egũkorwo akĩrutĩra thirikari wĩra? Miuma ĩno ĩramaanisha atĩa? Ũguo Muthoni auga rĩ, ti nĩ andũ mararutĩra thirikari wĩra. First of all, hau niho mambĩrĩirie gũkorwo mambĩrĩirie, no ti andũ othe marutagĩra wĩra thirikari manyuaga muma. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ underline hau. Wabici iria inyuagĩrwo muma rĩ, ciĩtagwo state office, nĩ tondũ mũndũ ũcio waheo wabici ĩyo ena madaraka matahana andũ arĩa matanyuĩte muma. Nena responsibility, ena wĩra, ena jukumu ĩrĩa ĩigĩrĩirwo we e mwenyewe ta mũndũ On behalf of bũrũri. Na nĩkĩo muma wa mbere ũkoragwo ũkĩaria ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka kana gũkorwo mũndũ ũkĩgitĩra constitution. Constitution witũ rĩ, nĩyo tũhana ta bũrũri. Biblia itũ nĩyo ĩtwĩraga ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara tũrĩ andũ a Kenya, na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtungatwo, na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikarania. Ĩyo nĩyo muma wa mbere, nĩ wa kũ defend katiba, constitution itũ. Muma wa kerĩ nĩ wa kũ defend wĩra ũrĩa ũreka, na nĩkĩo makoragwo makĩaria ũhoro wa mũndũ agakorwo akiumbũra maũndũ marĩa maragĩrĩria wĩra-inĩ atangĩkorwo ahetwo rũtha nĩ mũndũ ũrĩa mũhete wĩra, ũrĩa arĩ mũnene wa bũrũri. And that is the second oath. Nĩkĩo ũkerwo, tondũ wĩra ũyũ ũhetwo specifically, ti andũ othe mahũragwo karamu nĩ mũnene wa bũrũri Njenga. Ya andũ angĩ mandĩkagwo na ndũmenyaga mũndũ ũrĩa wakwandĩkire, tondũ wĩragwo nĩ service board kana nĩ service, Public Service Commission ya kwandĩka, ti mũndũ binafsi. No mũndũ ũyũ ũrathiĩ kũnyua muma oete Bibilia kana oete Korani igũrũ rĩ, andĩkĩtwo nĩ mũnene wa bũrũri, o ũrĩa take oire muma. Na rĩrĩa oire muma rĩ, augire nĩ ekũ defend katiba, nĩ ekũrora mũndũ wa Kenya e mũndũ e kĩndũ kĩrĩa kĩ igũrũ biũ, yeah, the citizens of this country. Na nĩkĩo wabici iria inyuagĩrwo muma, o toguo Mũthoni auga, muma nĩ ũrĩaga andũ, na nĩ tũĩ ũguo. Nĩ ũĩ Njenga, ũngĩthiĩ ũhikio na certificate na mũndũ ũrĩa wĩrĩtwo ũka tũikaranie rĩ, mũtigĩ ngathĩ ĩmwe, ona mũkorwo mũrĩ atumia mũrĩ inyuerĩ. O taguo mũndũ ũrĩa ũnyuĩte muma wa gũthiĩ wĩra wa thirikari kana gũthiĩ wĩra wa borithi wa bũrũri, e ngathĩ ya igũrũ gũkĩra mũndũ ũrĩa ũhetwo letter of appointment ya ũguo ũtarathiĩ kũnyua muma. Na ũhoro ũcio nĩguo ũkoragwo wĩna ũritũ, na nĩkĩo ũraigua wonaga ona tũkĩmabangĩra ceremony ta ĩno, na ĩkonanio TV-inĩ ciothe, ĩkonanio nĩgetha andũ othe mone mũndũ ũyũ nĩ anyua mu nĩ anyua muma. Na ciugo icio cia muma ũcio ikoragwo i nditũ mũno. Muma ũcio wa mbere ũraria ũhoro waguo wa allegiance to the constitution na allegiance to the people, nĩ ũkoragwo warĩrĩtie maũndũ maritũ mũno marĩa makoragwo marutĩtwo thĩinĩ wa constitution, na especially mwena ũyũ tugaga wa chapter 6. Ndiũĩ kana andũ nĩ mathomaga chapter 6, Janet, makĩoya mawĩra maya, tondũ mũndũ ũngĩthoma ũrĩa constitution ĩkoragwo yarĩtie ũhoro wa mũndũ ũyũ tũreta state officer, nĩ maũndũ maritũ, nĩ Wĩigĩrĩrĩki wake. Wĩigĩrĩrĩki wake nĩ mwĩhĩtwo mũritũ, na nĩguo makoragwo makĩoya makĩhĩta atĩ maũndũ mau mothe marĩrĩirio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkuo nĩ mũndũ ũraikarĩra wĩra wa state office, nĩ ekũmakua na ũritũ ũcio, Ngai emũteithia wake, na mbere andũ aya othe makoragwo makĩmerorera. Koguo ti ũndũ mũnini ona hanini. Nĩ ũndũ wĩna ũritũ. Arĩa marakĩrĩhwo mbere, tondũ no wega uga kwĩ andũ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa thirikari no matirĩ manyua muma, nĩ iratathi aheirwo, nĩ appointwo. Nĩ nũ ũyũ ũngĩ, aya ta rĩu marakĩrĩhwo, arĩa mararĩhwo kau kabere kau rĩ, ma PSs maya mangĩ rĩ, wĩra wao wahana atĩa? Kana rĩu kumanagia na hau nake nĩ ahũrwo karamu nĩ ainũke na karĩa gũtuĩte? Rĩu ngwĩciria rĩu mawĩra ta maya ma kĩwango kĩu kĩa igũrũ, ma minister, PSs, ona county government-inĩ, CC na chief officers, wĩra ũcio ũthiraga regime ĩyo yathira. Rĩu no hihi ũgĩkorirwo president kana no ũkĩheirwo wĩra ũngĩ, no wĩra waku nĩ wathira, rĩu no wĩbange ũndũ ũngĩ, no tugire ũguo. No tũtanauma hau ha kũnyua muma, nĩ ngwendaga kũgweta ũndũ ũmwe. Nĩ tũronire hĩndĩ ĩngĩ andũ makiuga contract ya SGR gũtirĩ mũndũ wamĩonete kana mũndũ akaigua ũhoro wayo. Na ndona mũrata wakwa ũmwe anyandĩkĩra haha, tondũ nĩ twĩkaga campaign mũno ũhoro wa freedom, o, access to information, na aya nao nĩ manyua muma wa kuga matikauga ũndũ. Rĩu nĩ rĩrĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ mũtikauga ũndũ, I mean, nĩ kũmaanisha atĩa atĩ mũtikaheana thiri cia thirikari? Hau rĩ, relationship ya hau na access to information rĩ, nĩ kuga atĩ rĩu tũtikamenya nĩ atĩa gũthiaga na mbere kũu? Na ndigwĩciria ũguo nĩguo kugĩte, no nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ mangĩtũmĩra thiri cia thirikari gwĩka nacio biacara, kana hihi kũ disclose thiri fulani nĩgetha ũ benefit, kana hihi ũgakora kũrĩ andũ marĩhagwo, tondũ biacara ũno wonaga andũ makĩruta biacara nĩ information. Wĩna information wĩ biacara-inĩ. Rĩu ũgakora rĩu no nyende andũ matofautishe atĩrĩrĩ, ti kuga atĩ mumo ũyũ nĩ ũrathiĩ against the freedom of access to information, no nĩ kuga atĩ wĩ mũruti wĩra wa thirikari nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrangĩra information ĩyo ndĩgathiĩ moko-inĩ ma thũ kana andũ mangĩhũthĩra information ĩyo ũru. Kana ndũngĩhũthĩra information ĩyo gwĩtongia we mwenyewe, kana hihi ĩgũthũkia, tondũ kũrĩ andũ mangĩhũthĩra information ĩyo hihi kana ona kũrutithania wĩra na opposition, nĩgetha magakorwo nĩo mara feed opposition thĩinĩ wa kũgũithia thirikari. Rĩu no nyende andũ ma understand na njĩra ĩyo. No kũringana na act ya Access to Information ya 2016, Mũkenya wothe ena rũtha rwa gũthiĩ obici-inĩ cia thirikari na gwĩtia, especially information cia budget, nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, thirikari ĩrabanga mĩbango ĩhana atĩa, ĩtũmĩrĩte mbeca cigana, kana ĩrabanga gũtũmĩra mbeca cigana, kana kũria project ĩno ndĩronire gĩkĩka Kĩrĩnyaga ĩrahũthĩrire mbeca cigana. Tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩguess, twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ na information ĩyo rĩrĩa mũndũ agũkũhe hatirĩ sheria kana watho abunjĩte. Koguo ũyũ ũraheanire ndeto, mũndũ gwĩtwo Murkomen, na nĩ anyuire muma wa kuga atĩ we nĩ arigaga thiri cia thirikari na ndakaruta thiri ona iria kora ndagaciruta, then coke tumuone nĩoya marũa na anjia kuga ici nĩcio contract iria ciaheanirwo na nakũu, ndangĩcoka na nĩguo gũkũ bũrũri ũyũ tũratwarana magoti-inĩ, ũgĩathimũra ũgatwarwo igoti-inĩ, ndagĩcoka atwarwo igoti-inĩ nyingĩ nĩ gĩkundi fulani gĩa gũtuĩka we na mumo ũrĩa wanyuire. Rĩu ona maũndũ marĩa maingĩ mangĩũranio nĩ andũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, kahinda karĩa mũngĩtuĩka atĩ no mwĩke ũndũ ta ũcio mũnene ũtwĩgiĩ, tondũ SGR nĩ ĩtwĩgiĩ, nĩ tondũ nĩ mbeca citũ irakĩhũthĩka, mũcoke muge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũkona koma kana ndururu ya ndeto icio mwaririe rĩ, ũndũ ũcio ngona ona niĩ nĩ against watho in the first place. Nĩ gũbatiĩ gũkorwo clause ĩyo ya non disclosure rĩ, na andũ no mende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩarĩ kĩariskagwo ĩ nĩgetha mũtuĩke atĩ ndeto icio no mũciĩkĩire thiri-inĩ, tondũ mũngĩci expose haha rĩ, hihi rĩ nĩ threat to national security, tondũ ũcio noguo ũndũ ũrĩa freedom access to information ĩgirĩtie, atĩ angĩkorwo information ĩyo ya disclose nĩ ĩgũ threaten national security, no rĩu no tũige ũhoro ũcio. No warora maũndũ maya ma SGR, ũkauga rĩmwe nĩ wagi wa ũigĩrĩrĩki, tondũ onawe wĩ public servant, sheria ici ciothe icio nginya act ya access to information, nĩ ũbatiĩ ũkĩruta mawĩra maku mothe ũgatingatĩra sheria ĩrĩa ĩkuo. Koguo uni wa watho rĩ, tũtingĩikara na tũ defend kuna watho, nĩ tondũ mũndũ nĩ oka nĩ atwĩra mawa nĩmo maũndũ marĩa ithuĩ twaragĩrĩria twĩna kũrĩa rĩ, nĩ mwaunĩte watho mũkĩma discuss na kũu keheri-inĩ. Koguo niĩ no niĩ ona I think no njũrie Kenya, kana especially aya maheo mawĩra mao, turute wĩra na ũigĩrĩrĩki wa kũmenya sheria iria ĩigĩtwo, nĩ tũtige kũhũthĩra nĩgetha kwa advantage itũ, tondũ hihi rĩ, gũkira kũu kana kwaga kwĩra wa Kenya rĩ, ndiramenya gwateithirie ũ, ndirĩ ndamenya no wagunĩkire, no wekĩrire mbia mũhuko, kana nĩ tũtiũĩ, ithuĩ tũtiũĩ, ithuĩ tũigĩtwo ũguo tũkirĩte. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũratigĩirwo gũchangia nĩ atĩrĩrĩ, ĩ Murkomen aruta kũ ndeto icio? Ona Kenya kĩega warehe ndeto icio thaa ici rĩ, arakirĩte nĩkĩ? Tondũ Na ningĩ rĩ, ti maũndũ ona marĩa ma, tondũ thirikari nĩ gũkoragwo na maũndũ marĩa marĩtagwo tũmetaga confidential, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, o toguo wagweta maũndũ ma national security, kana rĩngĩ maũndũ mamwe ti ma consumption ya mũingĩ, tondũ rĩrĩa wekĩra maũndũ social media rĩ, kana nyũmba-inĩ cia mohoro ta ĩno rĩ, to Kenyans marona maũndũ mau. Nĩ thĩ ng'ima. Nĩ thĩ ng'ima. Koguo rĩ, rĩmwe rĩ, maũndũ mamwe nĩ maigagwo me confidential no getha matikae gũthiĩ na mabũrũri ma nanja, tondũ rĩmwe ta rĩu rĩ, infrastructure ta ĩyo tũraria ũhoro wa SGR nĩ maũndũ sensitive ũngĩrora na perspective ya gũkorwo tũ atĩ Kenya rĩ, bũrũri reru itũ rĩ, ĩbindaga mabũrũri mangĩ also, to ithuĩ tu. Koguo rĩ, no njĩtĩkanie na thirikari atĩ kwĩ maũndũ matagĩrĩirwo nĩ kũrutwo na nja, no o hau wauga one of the maũndũ marĩa makoragwo maigĩrĩirwo ũritũ mũno katiba-inĩ itũ rĩ, nĩ transparency na accountability, na nĩ mũrarĩrĩria ona maũndũ marĩa makoragwo me confidential thĩinĩ wa thirikari nĩ makoragwo na time limit. Okay, gũgatuĩka atĩ kahinda-inĩ gaka, no korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa contract ĩra execute kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa mareka negotiation, maũndũ maya matiagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio nja mũingĩ-inĩ, no kahinda gaka kahĩtũka rĩ, maũndũ maya mothe makaingĩra gallery-inĩ kana archives-inĩ cia public, kũrĩa ũguo ũrauga mũndũ wothe angĩkorwo na chance ya gũthiĩ kũ review maũndũ mau, no na andũ gũ criticize kana kuga haha tiathire wega kana kĩ. Na nĩkĩo wonaga ona rĩrĩa tweka inquiries ta iria cianakorwo ciĩho, nĩ marutaga maũndũ maingĩ ma bairũ cia tene ya koguo hau nĩ hakoragwo he double edged. Kwĩ maũndũ marĩa, of course, maũndũ mothe matingĩrehwo kũrĩ mũingĩ, maũndũ ma thirikari, na nĩkĩo gũkoragwo na nĩkĩo twauga twaria ũhoro wa muma ya ona thirikari-inĩ ĩyo yenyewe. Maũndũ marĩa moĩkaine nĩ CSs na maũndũ marĩa moĩkaine nĩ PSs, o ministry ĩyo, department ĩyo, kwĩ andũ matarĩ mamaigua tondũ matirĩ level-inĩ ĩyo ya kũmenya ya ĩtagwo security clearance kana clearance level. Matirĩ level ĩno ya kũmenya tondũ ti maũndũ mamakoniĩ na kana magakonania na ũruti wao wa wĩra. No harĩ mũingĩ nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na mechanism, na no na nĩ tũkwarĩria maũndũ mau thutha-inĩ tũkĩaria ũhoro wa wĩra wa PS, tondũ ũcio nĩguo wĩra wa PSs, kũmĩkaga sure atĩ maũndũ marĩa thirikari ĩreka, mũingĩ nĩ ĩrĩ na ũmenyo na nĩ ĩrĩ na nĩ maragĩa na kwerewa nĩ atĩa thirikari ĩreka. Na rĩrĩa maũndũ mau magĩa, ona gũtirĩ mũndũ ũkaigua agĩtia contract, ona no wĩna thaa cia gũthiĩ gũthoma contract ya page 500. Ũngĩigua andũ makĩambĩrĩria gwĩtia nĩ tũrenda kwĩyonera, nĩ kuga nĩ harĩ no, na, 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 na kĩbii andũ matiathereirwo piũ nĩ atĩa gwathiaga, na nĩkĩo ũraigua andũ magĩtia information. No takorwo arutwo a thirikari na officers aya anene especially no wabici ciao na communication docket ciao kwĩraga mũingĩ na kũigaga mũingĩ ũtheri-inĩ, me briefed, ciũria ta icio nĩ igũthiĩ inyihĩte. Na nĩ tondũ o ũguo twagweta, handũ mbeca cia mũingĩ ihũthĩkĩte gũtirĩ ũndũ ta thiri, tondũ gũtirĩ mũhĩndĩ tũngĩrutaga igoti na gũtirĩ mũndũ to igoti rĩrĩa ũrutaga. We ũrutaga 30% warĩhwo mũcara, wagũra kĩndũ ũkagũra ũkarĩha VAT, waruta biathara ũkarĩha iria irĩhagwo. Mbeca icio nĩcio ithiaga kũruta mawĩra maya. Koguo wĩna right ũhana mũndũ wa Kenya kũmenya mbeca ciaku kũrĩa ithiaga, kana ũkwĩrwo mũthĩ, kana ũkwĩrwo thutha wa mĩaka 2, kana ũkwĩrwo thutha wa mĩaka 5. Kĩu nĩ kĩũria kĩagĩrĩirwo nĩ gũcokio hatarĩ nganja na hatarĩ ngucanio. Ĩĩ. Ke tũingĩre o aya 51, nĩ kũrathiĩ tũ igoti-inĩ gũkerwo andũ aya matigakorwo makĩnyuithio muma ũũ tũrona mũthenya wa ũgũkorwo ũhana atĩa? Nĩkĩ kĩratũma ũkorwo ũko ũkĩ dent atĩa ona ũruti wao wa wĩra hau kabere? Reke njuge atĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya andũ matirĩ mahota kuga mũndũ nĩ ugaga gatiba, mũndũ ugaga gatiba itũ ĩrĩa tweheire hĩndĩ ĩrĩa ũrarũĩra kaũndũ gaku. Kwa mũhiano, tondũ niĩ ndutaga wĩra mũno sector-inĩ ya gĩthomo rĩ, nĩ ũkũigua aciari makiuga ĩ katiba no mũhaka ĩrũmĩrĩrwo, tondũ rĩu ciana nĩ tondũ rĩrĩ nĩ arenda kũrũĩra rĩrĩ kĩhoto gĩake gĩa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. No rĩrĩa Law Society of Kenya yathiĩ igoti-inĩ kũrũĩrĩra kĩhoto kĩho thĩinĩ wa katiba atĩ no mũhaka andũ othe arĩa mararutĩra wĩra, appointees a thirikari, ma balance Kenya, tondũ Kenya nĩ itũ ithuothe na tũkũiganĩra ithuothe na gũtirĩ mũndũ wa bata kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rĩu ũkona rĩrĩa Law Society of Kenya yathiĩ igoti-inĩ nĩgetha kuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, appointees aya rĩ, tũtingĩhota gũkorwo twĩna andũ 13 kuma mwena ũmwe, na andũ igana ũna kuma mwena ũmwe, na twĩ tribes 40 k 43. Ona hatirĩ nginya mũhĩnga ũcio. Ona hatirĩ. Rĩu ũgakora rĩrĩ a Kenya, tondũ we nĩ ũraigua wĩ wa UDA, ũgeciria atĩ nĩ thirikari yanyu ĩrahũrwo. Aca, ti thirikari yanyu ĩrahũrwo. Na rĩrĩa tũngĩtuĩka kũraga institutions ta LSK kana kũmaunanga moko nĩgetha magatigaga gũthiĩ igoti-inĩ on our behalf, tondũ rĩu we wĩ gĩcagi ndũngĩhota gũthiĩ igoti-inĩ, no mũthenya ũrĩa gwakorwo na massacre, and God forbid, gĩcagi kĩanyu, Law Society of Kenya ĩyo noyo ĩgathiĩ igoti-inĩ on your behalf. Ndũgakorwo ũrĩhĩte ona teni kana ndururu, no nĩ tondũ nĩ tũra create institutions cingĩhota kũrũgama na gũtwarĩrĩria rĩrĩa ithuĩ tũtangĩhota kwĩyarĩrĩria. Niĩ nguona atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa bata mũno na andũ nĩ matigage gũkenerera hĩndĩ ĩrĩa hihi no mũno makĩria andũ arĩa hihi marasupport thirikari ya mũthenya ũcio, tondũ we nĩ thirikari yaku mũthenya ũcio rĩ. Rĩu ũkaigua mũndũ wothe ũrageria kũria kĩũria, ũkaigua nginya wĩ emotional, ĩ no ũkaigua biũ na no ũhũre mũndũ ũcio atige kũria kĩũria kĩu. Reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũkĩhihinywo, andũ acio woragire nĩgetha matige kũria ciũria, ũkarigwo mekũ na gũtigakorwo na thaa, tondũ makorwo makuire, maunĩkire moko na nginya makuire ngoro. Kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũmenyerei thirikari itũ ĩkĩũria ciũria tũgakira nĩgetha ciũria icio cigacokio, nĩ tondũ rĩrĩ, ciũria icio nĩ njega cicoketio, tondũ tima na oro niĩ nĩ ndĩ mũgĩkũyũ na hihi gĩkũyũ gitũ rĩ nĩ represented wega hau thĩinĩ wa thirikari, no nĩ ndĩrenda kĩũria kĩu gĩcokio, nĩ tondũ rĩrĩ, rũciũ hihi rĩ thirikari ĩgabomwo nĩ andũ angĩ na andũ angĩ na andũ angĩ. Niĩ mũthenya ũcio rĩ, hihi nĩ ngenda mũndũ anjũrĩrie kĩũria hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo nĩ niĩ ndĩ minority. Ũyũ andũ matige kwĩyenda Na andũ mahe magoti nabathi rĩrĩa kuũrio kĩũria, andũ magakira na andũ magatiga mĩario ya kuga atĩ nĩ thirikari ĩrahũrwo. Ciũria no mũhaka ciũranio, nĩ tondũ no tũthiĩ handũ hamwe hatuĩke nĩ handũ horu. Mũno nĩke heane mũhiano, andũ nĩ maraugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga aingĩrire thirikari-inĩ, ũhoro ũyũ wetagwo handshake, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo opposition yakuire. Andũ nĩ marauga ũguo, andũ nĩ marauga opposition nĩ yakuire. Gũkua kwa opposition rĩ, nĩ kũrarehire maũndũ maingĩ mũno, maingĩ biũ, tondũ ona rĩrĩa ndĩronaga andũ makiuga ũhoro wa extrajudicial killings and all and all, ĩ tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũmenyerete kũmũrĩria ciũria rĩ, nĩ akirire. Mũndũ ũrĩa ũmenyerete kũmũrĩria ciũria rĩ, nĩ akirire. Rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ, nũ ũngĩ ũgũtũrĩria ciũria? Tondũ ciũria icio ciaga kũranio, thirikari no mũhaka ĩkorwo na check. It must have a check. Ona mũndũ angĩkorwo e mũhonoku kana angĩkorwo ĩkĩ, we are not interested. Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ mĩtaratara ĩrĩa ta rĩu nĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno maugĩtwo hĩndĩ ya campaigns, gũgĩthiĩ na mbere na campaigns. Ndonete atĩ by December rĩ, o mũndũ nĩ egũkorwo ena NHIF card. Tiguo? Nĩyo tũrĩ December thaa ici, andũ matirĩ na NHIF card. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno maugĩtwo. Nũ ũcio wa kũkũrĩria kĩũria kĩu? Na nyende kwĩra andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciũria icio irorio, we akorwo ndũrĩ na kĩũria, kira, reke arĩa mena ciũria rĩ morie nĩgetha maheo anja. We akorwo wĩna anja rĩ, geria kũheana anja ĩyo, ũgerie kwĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, atĩ hĩ, tondũ we hihi nĩ ũgĩtaũkĩirwo nĩ maũndũ. No tũheane nabathi nĩgetha thirikari ĩno rĩ, tondũ thirikari ĩno nĩ ya mũndũ wothe, arĩa mamĩikĩirie kura na arĩa matamĩikĩirie kura, thirikari ĩkorio ciũria nĩgetha ĩkarũngwo kũrĩa mara mena excesses, because every government has excesses. Excesses icio rĩ, ndũĩ ũmũthĩ, rũciũ no ũgwĩrwo nĩ excesses icio cia thirikari ĩyo na ũrigwo nĩ atĩa ũngĩka, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, ona wĩ mũnyite, wĩ mũikio thĩiniĩ, wĩ mũthagathagie nĩ kũria ciũria. No wende andũ ta Law Society of Kenya makũrĩrie ciũria icio. Ĩ wamoraga ũmũthĩ atĩ ũmũthĩ moria ciũria makerwo, ĩhĩ, inyuĩ nĩ tondũ mũikĩirie kura anga ũ nĩkĩo mũroria ciũria. We anga ũrũria ciũria, kira, reke thirikari yũrio ciũria, nayo thirikari yũrio ciũria ĩgacokia gracefully, hatarĩ kũigua ta atĩrĩrĩ tarĩ kũgirio tũragirio kũruta wĩra waku. Accountability no mũhaka ĩkorwo ho. Ka tũingĩre rĩu wĩra wa mũndũ ũyũ gwĩtwo mwandĩki mũkaru, this PS. Wĩra wake nĩ ũrĩkũ na akoragwo ahana atĩa thĩinĩ wa hierarchy ĩno? Tũkiuma he CS, tũke nyingĩ he PS, na nĩ njũĩ no ngũmwĩta rĩngĩ o haha twarĩrĩrie nyingĩ cia CAS, tondũ onao nĩ ndona ta gũkinya handũ kũguthũkwo igoti-inĩ nyingĩ o rĩngĩ, no thutha wa ũhoro wothe nĩ magakĩhĩtithio. Wĩra wa mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ? Hau niho ũhoro ũrĩ njega, na nĩ maũndũ mau mothe twarĩrĩria preliminary nĩ mega o ũguo. Janet arauga accountability ĩyo mararemwo nĩyo. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa magakorwo makĩruta. Wĩra wa mbere ũrĩa mũnene kwĩ PS, na PS, okorwo ndihĩtĩtie, nĩwe ũkoragwo wĩ rungu rwa CS thĩinĩ wa ministry, tondũ nĩwe mũigi kĩgĩna kĩa mbia, nĩwe twĩtaga accounting officer. Nĩwe ũragio ciũria na nĩwe ũthiaga bunge kũrio ciũria rĩrĩa maũndũ ma mathabu mahĩtana. Ũcio nĩ wĩra wake wa mbere ũrĩa mũnene. Wĩra wa kerĩ nĩ gũkorwo nĩ ũthondekaga mĩbango. CS athiĩ maikara cabinet rĩ, mũnene wa bũrũri marĩrĩrie na komiti ya CSs ũhoro wa mĩbango ĩrĩa marenda gũtwara thĩinĩ wa bũrũri rĩ, o CS aumaga hau agathiĩ gwake ministry na maũndũ marĩa erĩtwo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkĩka nĩgetha plan ya bũrũri yũke ĩnyitanĩte. Mũndũ ũyũ agaikara thĩ na PS wake, makaria, makauga rĩu policy iria tũrathondeka nĩ ici, na out of that policy rĩ, tũragĩa program cihana ũũ, tũragĩa project cihana ũũ. PS agaikara thĩ na mbeca iria iho kana agathondeka budget kũringana na maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo na policy ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkwo. Na to budget iki ya mbeca, ona human resource nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũikia ndurumeni ministry yake, akona wĩra ũyũ twaheo hihi rĩ, ta rĩu wĩra wa gĩthomo rĩrĩa kũrakoragwo na implementation ya CBC rĩ, no nginya minister angĩathire, minister athire akĩmera nĩ tũracenjia system ĩrĩa tũrarehe hana ũũ. PS nake rĩ, system ĩno ĩgĩcenjia rĩ, kũu nĩ kuga atĩ ũhoro wa macukuru, kũu nĩ kuga atĩ ũhoro wa arimũ, kũu nĩ kuga atĩ ũhoro wa ministry in general in terms of implementing ũndũ ũyũ, twĩna indo cia ciganĩte cia gwĩka maũndũ maya tũrendeka gwĩka, no korwo tũtirĩ namo nacio rĩ, in terms of mbeca kana human resource kana infrastructure support rĩ, nĩ kũ ingiuma. Ũcio nĩ wĩra wa CS, wa PS, wa gũthondeka strategic plan ya maũndũ marĩa mothe ministry ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka rĩ, megwĩkĩka atĩa, kuga kũrora mbeca, kuongerera budget. Nĩ PS nĩ wĩkaraga na budget, akona allocation itũ harĩ national government rĩ ĩigana ũũ, na maũndũ marĩa tũrenda gwĩka rĩ maigana ũũ, hena difference ĩhana ũũ. Agaikara thĩ na CS wake, akamwĩra rĩu maũndũ nĩ merĩ, either twethe mbia kũndũ kũngĩ tondũ mbeca iria twĩ nacio itingĩhota gũkinyĩrĩra maũndũ maya, kana tũbange maũndũ maya na njĩra ĩhana ũũ nĩgetha tũhote kũhingia maũndũ mothe na mũtaratara ũcio. Nĩguo wĩra wa PS. Basically, wĩra wa PS nĩguo wĩra ũrĩa mũnene mũno niĩ ũngĩnjũria thĩinĩ wa ministry. Nĩo makoragwo na wĩra ũrĩa mũritũ, tondũ CS we egũka akũhe ũrathi kana mawoni ma mũnene wake ũrĩa arĩ mũnene wa bũrũri, na uge mawoni-inĩ mau ma mũnene wakwa rĩ, ũyũ nĩguo, ũyũ nĩguo mũbango ũrĩa tũgwĩkĩra. No mĩbango ĩyo gũkinyanĩra nĩ wĩra wa PS na andũ arĩa marĩ rungu rwake. Nĩ ũyũ ũkoragwo ũnyitĩrĩire ministry. Koguo wĩra wothe na wĩigĩrĩrĩki wothe na wandĩki wothe, nĩkĩo aretwo mwandĩki mũkaru, wĩ igũrũ rĩake. Bas. Na ta rĩu rĩrĩa twanalizaga ũhoro wa ma cabinet secretary rĩrĩa mathurirwo rĩ, tugire atĩ tũkĩanalyze cabinet ya Kenya Kwanza, it was heavily political. Nĩ tuonire wanasiasa aingĩ mũno marehwo, na gũgĩkorwo nginya na conversation na andũ maugaga atĩ we averagely warora rĩ, kũrĩ andũ ũtangiuga hihi technically grounded thĩinĩ wa sectors iria makorwo nacio, na tukiuga atĩ hihi rĩ, Hatirĩ ũhoro. PSAs, Ĩni. PSAs tondũ they are the technical backstops, ĩ ũhoro wa kũmenya na kũmenya na ki ũhoro wa maũndũ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa sector ĩyo rĩ, permanent secretary ndarĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo hihi rĩ atoĩ, tondũ no igua nĩ mũndũ ũcio nĩ ararũgamĩrĩra ũhoro wa mbeca. Ndũngĩhota gũkorwo ũngĩkorwo ũtarĩ na knowledge njega biũ na ndiku ya policy issues cia kũu ũguo rĩ, ona ndũngĩhota basi gũkĩ direct mĩtaratara ĩ, tondũ ndũkũhota kũmenya priorities, nĩ priority areas irĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩ invest as a ministry, tondũ kũrĩ kũndũ kũmwe ona ũtekwendaga, hihi mũtiagwetete ũhoro ũcio thĩinĩ wa manifesto yanyu, no technically at the back of your mind nĩ ũramenya atĩ tũngĩhutia haha nĩ hahingũra kũndũ kũngĩ kũnene mũno, na nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩguna andũ aingĩ. Rĩu koguo wĩra wa PS nĩ wĩra wa bata mũno mũno mũno, na mũno makĩria ona ndiendaga kũrora ũhoro wa gũtũmĩra kwa mbeca ta in terms of misuse, ti gũthũkangia mbeca, no nĩ atĩ nĩ gũtũmĩra mbeca na njĩra ĩrĩa ĩkũrehe impact nene biũ. I think hau niho maita maingĩ marĩa rĩrĩa tũreka ũhoro wa gũthũkangia mbeca rĩ, tũtiroraga ũthũkangia wa mbeca atĩ nĩ cigana ciaingĩra mĩhuko ya andũ, tondũ iria nyingĩ nĩ iria ciĩkaga maũndũ. Rĩu nĩ tũ move level ĩngĩ ya kũria atĩrĩrĩ, maũndũ maya mekwo rĩ, nĩmo mararĩ ma bata mũno Hingo ĩno. gwĩkwo hingo ĩno? Are they the most strategic things to do, kana nĩ gwĩka mĩtaratara nĩ tondũ nĩ ya biacara? Nĩ andũ nĩ mokaga, mũndũ akona atĩ haha nĩho tũngĩthondeka mbeca, kũrĩ kũria atĩrĩrĩ, nĩ haha hangĩhutia akenya mũno, kana nĩ haha hangĩkorwo na impact nene mũno thĩinĩ wa sector ĩno? Koguo rĩ, nĩkĩo tugaga mũndũ ta PS, tũtirĩ na thĩna na CAS, ũcio no makorwo me political, but permanent secretary ndũrĩ na kanya, principal secretary ndũrĩ na kanya ga gũkorwo atĩ we wĩ political kana ndũramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ technically nĩwe the highest officer thĩinĩ wa kũu. Na Technical. Tondũ nĩ rutĩte wĩra thĩinĩ wa thirikari, no njuge atĩ rĩrĩa outsiders, andũ matarutĩte wĩra thirikari-inĩ maingĩraga thirikari-inĩ, aingĩ nĩ mekaga mahĩtia ma gwĩciria atĩrĩrĩ, tondũ ĩkũringana na ũrĩa andũ meciragia me gũkũ nja, andũ a thirikari aingĩ ao ona ti athomu, aingĩ ao nĩ akũrũ, aingĩ ao nĩ shock. Thirikari-inĩ kwĩna andũ athomu mũno, nĩo mathiĩte Canada, nĩo mathiĩte Switzerland magathoma makĩ studies na kĩ na kĩ, mena ũgĩ mũingĩ mũno mũno mũno. Rĩu koguo we as a team leader no mũhaka waingĩra hau ũrore nĩ atĩa ũkũhota kũ harness capacities cia o mũndũ o mũndũ o mũndũ, no tuĩke team leader ũrĩa wa kũ inspire, tondũ rĩrĩ fine, nĩwe principal secretary, no ndũkĩũĩ maũndũ mothe. Onawe gũtirĩ mũndũ ũmenyaga maũndũ mothe, ona kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũtoĩ. Ũgũbatara gũkorwo ũgĩthoma kuma kũrĩ andũ arĩa angĩ. No nĩguo kũringana rĩrĩa waingĩra hau rĩ, weiga atĩa? Weiga ta mũndũ ũngĩhota gũthomithĩka ĩ, kana weiga ta mũndũ ũĩ maũndũ mothe? Weiga ta mũndũ ũĩ maũndũ mothe, nĩkĩo kuona rĩu rĩ sector na ndikũhota gũ thrive, to andũ othe maikaraga ũguo makwĩrorera. Na takorwo no ngũtuĩra mĩaro, Janet, hau wauga nona directly rungu rwa principal secretary nĩ kũrĩ andũ metagwo directors. Directors, na yes. nĩo maripotaga kwĩ principal secretary. Niĩ reke ngwĩre, angĩkorwo kũrĩ andũ athomu thĩinĩ wa Kenya ndanacemania nao, Nĩ directors, eh? Nĩ directors arĩa marutaga wĩra. Ũngĩkaigua mũndũ aretwo director wa state department ya national government, tiga nake, tiga ona gĩthomo, ta mĩaka ĩrĩa aikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩu The kana experience. kũrĩa aumĩte, tondũ aingĩ a directors nĩ arĩa makoragwo mapromotĩtwo kuma kĩwango kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa thirikari. Ta rĩrĩa niĩ ngoretwo na chance ya kũruta wĩra na thirikari, ndacemanagia na director mandĩkagwo wĩra ngĩciarwo, na hingo ĩyo rĩrĩa ndĩraingĩra rumu ĩyo nĩ niĩ mũnene, okay? No niĩ ngĩciarwo nĩ mami arĩ wĩra Already nĩ ũyũ araruta. Exactly. Koguo maũndũ marĩa ona oĩ kũringana na experience na maũndũ marĩa onete nĩ maingĩ mũno. Rĩu ũngĩingĩra harĩa wĩ principal secretary, o ũguo Janet arauga, ũthiĩ wĩna kiburi atĩ tondũ nĩwe ũhetwo karata, nĩwe wahũrĩirwo saini nĩ mũnene, megũkũnjĩra moko makwĩrore kamũira ũmenye ũrambĩrĩria kũhũtũmĩrwo marũa ma under performance na gũtirĩ ũndũ ũreka, tondũ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Na nĩ makoragwo marĩ andũ anyihia mũno, by the way. Arutwo a thirikari matirĩ, matikoragwo matithiaga na gĩthũri, na nĩkĩo ũiguaga ona mũingĩ ũgĩthiĩ wabici cia thirikari maugaga andũ matirĩ haraka, tondũ thirikari gũtikoragwo na kĩndũ gĩtagwo haraka. Reke ngwĩre maũndũ mothe, na nĩ ũkũigua amwe magĩkwĩra, twarutire wĩra na thirikari ya Moi, tũkĩruta na ya Kĩbakĩ, tũkĩruta na ya Uhuru, na inyuĩ nĩ gũtũkora mwatũkora. Koguo Mũgũthiĩ ĩ, mũtũtigĩoha. Na mũgũthiĩ mũtũtigĩoha. Koguo rĩ, ũgĩ kĩndĩ wĩte ũgĩ, ũgĩ ũrĩa wamũciarire na ũrĩa umaga kũrĩ Ngai nĩ ũrabatarania mũno kwĩ mũndũ ũgwĩtwo principal secretary, tondũ ministry ĩyo wathiĩ kũingĩra wakora andũ marutĩte kũ wĩra mĩaka mĩingĩ, manona maũndũ ihuhũkanio igoka ikamatiga, makona amwe ao makehera makamatiga. Nĩ ũgũbatara wambe ũikare thĩ o internalize, wamba kũnyita wĩra waku ũrĩa ũhana. Ndiũĩ kana nĩ marathiĩ team building, Janet, ndiũĩ kana nĩ matwaragwo team building nĩgetha ũkĩmenyane na timu yaku wega. No rĩu wĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo jukumu, ũhetwo wĩra wa kũmenya atĩ timu ĩno mahinya moyo nĩ ũrĩkũ, na mahinya moyo nĩ marĩkũ, na mahinya mayo nĩ marĩkũ, na wĩra ũyũ tũhetwo rĩ, megũtũteithia na mahinya mau mao kũruta atĩa. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene, na ũtangĩkorwo wĩna ũgĩ no ũkũhinge. Hai ndagĩka ĩmwe tũikĩrie uga, na nĩ twarorire tũkĩona ũhoro wĩgiĩ CSs warĩ highly political. Ona haha nyingĩ ũhoro wĩgiĩ ma PS, nyingĩ tũrona o amwe ao nĩ andũ mauma campaign ĩyo, macoka moka manengerwo gĩtĩ. Ũhoro ũkũ affect atĩa? Na kwa amwe tũratinda tũkĩũrania, ĩũ no kũhota wĩra ũyũ ĩũ wanengerwo, auma haha oka haha rĩ, no ĩkũhota wĩra ũyũ? Nĩ tũkũrora tũ compare ta thirikari ĩyo ĩrarĩ ho, ma PSs marĩa mararĩ ho vis-a-vis ma PSs na ma CSs marĩa tũrona gwa kahinda gaka, kana nĩ wĩra nĩ ũkũhota kũrutĩka. Ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kimuri University. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. O Ngai ũcio wa Gĩkũyũ na Mũmbi nowe Ngai wa Mwathani witũ Yesu Kristo, na tũbataire nĩ gũcokanĩrĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio kũmenya nĩ mũndũ ũmwe. Woka njũng'wa ya Mũgĩkũyũ ya magũrũ matatũ, tondũ nake mũndũ ũcio nĩ arendwo ũmenyage rĩrĩa ũrathamaka na ũratua cira, ũratua wĩ thĩinĩ wa Ngai. Wĩna ũtũtũ mũtheru wa Ngai ithe na wa Ngai muo mũtheru. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one, unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, na inyuothe mũratwandĩkĩra asanti sana nĩ ũndũ wa SMS cianyu, na ona arĩa mũratwandĩkĩra kũrĩa thĩinĩ wa nenda. Nĩ ndona mũthuri ti ndagĩtarĩ Paul Kibicho, nĩ ũmwe wa arĩa maratwĩrora rũcinĩ rũrũ. Akauga, "Say hi to your guests, just watching the event as it unfolds at State House." Nĩ ararĩ ũmwe wa arĩa marenda itĩ ici cia PS mena ndagĩtarĩ Stephen Gacieno, but nĩ ngũcia no ũguo gũgĩikaraga. Kauga, "My take on government appointments: interviews are a public exercise and playing to the public gallery. Loyalty comes before merit. Education in Kenya is also always held in contempt." Acio nĩ arĩa athomu, mauga nĩ arĩa athomu. "Political connections take over the day in appointments." Acoka akauga, "Meritocracy in Kenya is unheard of." Well. Atiriri, na nĩ ũndũ tũngĩhota kũ relate, nĩ kaũndũ tũngĩ relate nako, tondũ after 2017 rĩ, after 2017 and nĩ kwarĩ na kaũndũ karerĩkanaga Nairobi na gaculture kau tũtirĩ tũrakanina, when atĩ rĩu andũ aya mathomete kwĩrwo nĩ andũ a kizungu mingi. No maũndũ macio rĩ, nĩ mokaga gũtũ haunt, tondũ angĩkorwo biũ ndwĩtĩkĩtie thĩinĩ wa gĩthomo rĩ, nĩkĩ kĩragĩtũma ũrĩhe school fees nyingĩ na gũkũ ndũige mwana mũciĩ? No koguo tũtirĩ na ũma, tũtirĩ na ũma thĩinĩ witũ. Na ũma nĩ atĩ role ya gĩthomo thĩinĩ wa maũndũ maingĩ, nginya role ya gĩthomo thĩinĩ wa ũtongoria, no nyende kuona mũndũ ũngĩhota gũ contest ĩna anjĩre anjiguithie biũ atĩ gĩthomo gĩtirabatarania thĩinĩ wa ũtongoria. No nĩ gũkĩrĩ maũndũ toguo wakĩigua ndagĩtarĩ arauga, no twetereire tuone, tondũ 2017 rĩrĩa twaugire Nairobi ta gavana, ithuĩ tũtikwenda gavana mũthomu, tũkwenda ũcio twendire, nĩ twakĩoneire na maitho maitũ consequences rĩ twĩ nacio. Nĩ tũrateire mĩaka 5 ya ũguo tu, ũguo tu, ũguo tu. Hathara ĩyo rĩ, hihi nĩ twagaga gwĩka mathabu, tondũ wakĩrora rĩ, andũ maugaga atĩrĩrĩ, no tũrakĩrĩa na no tũrakĩnyua. No hathara ĩrĩa ngwenda ũtarĩ nĩ atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo 5 yateirwo ya gũgũtungatĩra, thibitarĩ fulani o fulani nĩ cingĩkinyĩte level 4, nĩ cingĩkinyĩte cukuru fulani nĩ cingĩakĩtwo. Ũkona andũ, ndiũ kana nĩ andũ nĩ ũndũ wa kuoya thirikari o ũguo tu, o ũguo tu bwa. Tũmenyerete rĩrĩ, ndiũĩ mediocracy tũngĩmĩta atĩa na Nĩ kwaga mediocrity, nĩ mũndũ ũtoĩ nginya thing'a wa wĩra. Ĩtu na na rĩu rĩ, ona quality of service ĩrĩa tũmenyerete ta Kenya rĩ, nĩ ya thĩ tu. Koguo rĩrĩa mũndũ eka kaũndũ kanini rĩ, tũkona koguo mũndũ no eke ũguo. No tũtimenyerete standard ĩrĩa ya kuga atĩrĩrĩ, atĩ ũũ nĩguo ũigĩrĩrĩki, gavana batiĩ kũnjĩkĩra ũũ na kũnjĩkĩra ũũ. Anything short of that nĩ ca na nĩ ca na nĩ ca. Tũtirĩ twakinya kĩrathi kĩu mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, o kĩrĩa bora nĩ aratũheire basarĩ. Ona MPs, hĩndĩ ĩrĩa ũraigua andũ mara evaluate MPs, ũkaigua mũndũ akiuga atĩ nĩ aratũheire ciringi 200 nĩ tũkũmũcagũra. Yani rĩ, harĩa thĩ tu, harĩa thĩ biũ. Na ũhoro ũcio nĩguo tũkinyĩtie hau tũrĩ. Nĩkĩo tũkinyĩte hau tũrĩ, nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ũngĩciria mĩaka 5 ya mbeca cia kanjũ, kũringana na ũrĩa niĩ ndĩciũĩ, nĩ wĩra ũbatiĩ gũkorwo ũrutĩtwo, tondũ ona rĩrĩa NMS ĩrokire Ĩra take over thikũ cigana ũna, much as hihi ona no nĩ makĩheirwo mbeca ingĩ from the national government rĩ, no nĩ harĩ kaũndũ karonekire kau kanini, angorwo nĩ tũbarabara, angorwo nĩ cabros, fine, it might never have been the priority, no nĩ tuona worth wa mbeca iria ũkĩraga rũcinĩ ũkĩgũra gĩbiriti kĩna tax, ũkĩhaica ngari ũkĩgũra maguta hena tax. Tax ĩyo yaku rĩ, ĩ nĩ tũgakinya ihinda tũ value biũ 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 mbeca icio citũ na tũigue twĩna ruo wacio mũno, atĩ nĩ ũrenda kũmenya kĩrĩa thirikari ĩragwĩkĩra, nĩ ũrenda kũmenya mũmbunge waku kĩrĩa aragwĩkĩra na ndanagwĩkĩra na gũkũhe gũkũrehera ciringi 200 hau hatirĩ ho biũ biũ biũ. Tiga kuga atĩ nĩ araheire basarĩ, nĩ mwega, basarĩ nĩ haki yaku. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũndũ ũcio andĩkĩirwo wĩra nĩgetha kũruta. Niĩ ndiramenya tondũ ta rĩu nĩ thiĩte public participation meetings nyingĩ biũ, na wathikĩrĩria public participation, maũndũ marĩa akenya marenda, marauga maũndũ macio mekĩrwo, rĩmwe ona nĩ njiguaga thoni tondũ nĩ maũndũ very basic. Yani nĩ maũndũ biũ tu basic, no maũndũ macio timo megũcoka ningĩ mekĩrwo, na maũndũ macio rĩ, ticio ciũria iria ciga form part of the conversation rĩrĩa mũndũ ũyũ ningĩ aroka gũgwĩtia kura. Conversation ndĩgakorwo ĩhana ũguo. Conversation nĩ ũyũ ũgathondeka script ya conversation na kwĩra ithuĩ tũrenda gwĩka ũũ na gwĩka ũũ na gwĩka ũũ na gwĩka ũũ, no harĩa we waikarire thiĩ gwĩkwĩra ta rĩu nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, o in sports, kĩrĩa gĩa sports ministry ya sports-inĩ, ũngĩũria nĩkĩ gĩgũtũma tũwanja twitũ tũtũ tũnini gũkũ gũkũ twa Nairobi rĩ, kĩwanja gĩthakagĩrwo nĩ andũ magana, anake magana na magana na magana, gĩtirĩ nginya kĩoro, airĩtu magĩthakĩra kĩharo kĩu rĩ, maigaga macuka ũguo mahinge ũguo nĩgetha airĩtu macenjie nguo. Ũngĩũria nĩkĩ gĩgũtũma ĩ tũmaũndũ basic. No rĩu ithuĩ maũndũ marĩa tũrakomentera gũkũ social media rĩ, nĩ tondũ nĩwona minister wanyu nĩ e Qatar rĩu, rĩu nĩ apose. We are used to tũmaũndũ tũrĩa ithuĩ tũtũkenagia tũhana ta andũ. Niĩ rĩmwe niĩ nĩ makaga na tũtirĩ tweyoa, na ngwĩciria BBI rĩ, nĩ harĩ na kĩndũ kĩarĩ na bata mũno hihi kĩngĩteithia bũrũri ũyũ thĩinĩ wa gũthondeka an opposition office, ofici strong biũ ya opposition, nĩ tondũ rĩmwe no understand andũ hihi rĩ advocacy, tondũ niĩ ndaneka advocacy biũ, nĩ njĩkaga advocacy rĩ, ndĩrĩ raithi, ĩ goro, nĩ ũrenda ĩgũ form a movement na kĩ na kĩ, nĩ ũhoro involvaga mbeca na kĩ na kĩ. Koguo gũgĩkorwo na ofici ya mũndũ ũrathikĩrĩria, a competent office ĩrathikĩrĩria na ĩkahota kũ uplift conversation ĩyo andũ marauga na kũhota kũ hold government to account, niĩ ngwĩciria no tũthiĩ na mbere. No tuta ũguo as currently constituted, ũguo tũhana, nĩ tũhana ta twaninire opposition, tondũ ithuĩ twĩciragia atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kũgũrwo andũ othe maragũrwo nĩgetha andũ othe maingĩre thirikari, nĩgetha mũhote kwĩ align, nĩgetha nĩ kũnina tũranina bũrũri witũ, nĩ kũũnina, nĩ kũũnina na nĩ kũũnina tũraũnina biũ. Political alignments, ta rĩu haha nĩ araria ũhoro wa ũyũ ĩ ũyũ. Warora amwe a arĩa maraingĩra, manyua muma mũthenya wa ũmũthĩ, ũkarora ũkarigwo mũndũ ũcio hau nĩ akwagĩrĩirwo nĩ kũingĩra hau, nĩ akũhota kũruta wĩra ũcio. Ũhoro wa ũyũ ũgũthũkia atĩa bũrũri ũyũ nginya mũkũrĩre waguo? Kenya be ndĩtũcokie thutha njuge atĩrĩrĩ, Njega, twatereire makinya haraihu na o ũguo waigua Janet akiuga twĩna gathĩna tũhana ta bũrũri, na o ũrĩa mũnene wa bũrũri akoretwo akiuga, tũtirambĩrĩria gũthũkia maũndũ haha igũrũ ha thirikari, twambĩrĩrie gũthũkia maũndũ na gũkũ thĩ, tondũ o ũguo ũrauga rĩ, kũhũthia ũhoro wa gĩthomo, for example, ona ũndũrĩre witũ, rĩrĩa mũndũ, tondũ wĩ mũthuri Njenga, mũndũ agĩthiĩ kũracia rĩ, nĩ kwa dipendaga kana mũtumia ũrĩa ũrathiĩ kũgũra nĩ athomete, na rũracio rũkaingĩha nĩ ũndũ wa ũguo. Na nĩ kwarĩ na gĩtũmi, tondũ mũtumia umagarĩte na agathiĩ cukuru rĩ, ndegũkũrehere value ya mũtumia ũrĩa ũtarĩ wathiĩ kũndũ, ũrĩa ũreretwo hau nja ha nyina agakũra akagimara. Othe no mahote gũciara, nĩ makatima gũciara, nĩ megũciara othe, no maumĩrĩra ma gũkorwo wĩna mũtumia mũciĩ matikũhanana ũhikĩtie mũtumia ũtarĩ wathoma, ũtarĩ wathiĩ kũndũ, ũtarĩ wauma gĩcagi kĩao, na ũhikĩtie mũtumia ũhaicĩte ndege agathiĩ Harvard agathoma. Ndegũkũrehera output ĩiganaine. Ona thima mũtumia nĩ mũtumia. Na mwana nĩ ekũgĩa. Nĩ ma kana ti ma? O toguo na nĩ ekũruga. Na nĩ ekũruga, na tondũ na nĩ kũrĩ cia microwave thikũ ici, nĩ kũrĩ iria ciorogagwo na maĩ mahiũ cia naihenya, kũrĩa nĩ mũkũrĩa na nĩ ũkũgĩa ciana, no quality ya partner ĩrĩa wagĩa rĩ, wa gũtwarithia nao maica rĩ, ahana atĩa? Na nĩkĩo wonaga andũ arĩa ogĩ, ona wagĩa kairĩtu ga gĩcagi gatarĩ gathoma, ambaga gũgatwara college agathoma, tondũ ona gũikarania na ageni aku nĩ ekũremwo. Nĩ ma kana ti ma? Rĩu rĩ, ngwendaga tũthiĩ na hau nĩgetha tũhũthĩrie mũthikĩrĩria kũnyita ũrĩa tũrauga. Nĩ wakĩheo wĩra wa PS tondũ nĩ ũĩkaine nĩ ng'ania, kana ng'ania nĩ agũtwarĩra CV na akwarĩrĩria, na nĩ wanyua mumo ũmũthĩ, nĩ waingĩra wabici. Mũndũ ũcio aragwĩtĩirie wĩra rĩ, nĩ ũkamũhũragĩra thimũ rĩrĩa ũrabatara kũ interpret policy? Ĩ nĩ ũkamwĩtaga rĩrĩa budget ĩ mbere yaku? Na ta rĩu principal secretary rĩ, budget cia national government rĩ, nĩ budget cia mbeca ũtangĩhota gũ compute na kĩongo gĩaku, Njenga. Tondũ ta rĩrĩa werwo wĩna budget ya 100 billion, niona ndiũĩ zero cigana, no nginya nyambe ndare. Thaa ici njikarĩte haha ya na ũkerwo mbeca icio ciagĩrĩirwo nĩ gũtwara ciana cukuru, tũrenda gwĩka school feeding program, ciana ciothe cia public schools ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, na ndiũĩ kana nĩ mũkũhe ciana irio mũtekũhe arimũ, kana ĩyo nĩ program tofauti, kana nĩ TSC tũkũmongerera lunch allowance, ndiũĩ. Ũcio nĩ wĩra wa PS wa kũmenya. Nĩ wakĩheo wĩra tondũ nĩ ũkĩũĩkaine nĩ Janet na nĩ wanyu. Janet nĩ egũka wabici gũkũrutĩra wĩra? Nĩ agũcarĩirie wĩra. Nĩ agũciarĩire wĩra na nĩ wakĩheo, na nĩ ũgakĩgũraga njohi kana ũkagũra kĩrĩa ũgũkũgũra tondũ nĩ ũkĩrĩ wako, kana nĩ ũgũkĩethera andũ anyu wĩra, ũkĩmandĩkithie wĩra, maũndũ marĩa matũkenagia tũhana ta mũingĩ tondũ mũndũ witũ nĩ aheo wĩra. No hau tũkugaga ha mbere, wĩra ũyũ nĩ ũrĩkũ? Tondũ ti manager ya bengi atĩ wĩra waku nĩ gũ process loan, nĩ kũ run department ya bũrũri. Na wĩra wa bũrũri, njugaga atĩrĩrĩ, Njenga, andũ arĩa maroragwo nĩ thirikari nĩ andũ arĩa kĩrĩkanĩro kĩaragia ũhoro wao, ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa. Acio nĩo makoragwo me wĩra wa bũrũri. Tondũ we na niĩ o ũguo tũrauga, ciana citũ ithiaga private schools, tũtikoragwo ona gĩthomo kĩngĩgwa nĩ tũkũmacenjia nginya system mathiĩ mathome cia America kana kũrĩa kũngĩ. No kwĩ mũndũ thĩinĩ wa Kenya, DB ĩyo ĩ hau hake nja noyo oĩ, na gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ. Thibitarĩ ya level 4 kana ya level 3 kana ya sub county, gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ, nama no akuire. Na mũndũ ũcio rĩ, nĩwe waheo minister wa health. Rĩu rĩ, waheo wĩra ũcio wa minister wa health, mũndũ ũcio gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ, ndarĩ na option. Athiĩ akora thibitarĩ ĩno ndĩrĩga surgeon, ndĩrĩga gũkorwo ĩna ndawa, gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ, no akuire. Nĩ wakĩtĩirio wĩra tondũ na we gũtirĩ ũndũ wa thibitarĩ ũĩ tiga kũrĩa ũthiaga. Nĩ wagĩtirio wĩra, nĩ wakĩheo. Mũndũ ũcio rĩ, ekũrorwo nũ? Koguo hena ũhoro wa kũmakania, especially kũrĩa tũrona na thitima nĩ tũragĩkĩona ũrĩa tũrona, no ngagĩkĩa na mwĩhoko, na tondũ nĩ tũkĩragwo mwĩhoko nĩ kĩrigĩrĩro kĩa maũndũ marĩa ũtonete, ngakĩgĩa na mwĩhoko, tondũ rĩu gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka, atĩ andũ aya othe manyua mumo ũmũthĩ nĩ maramenya wĩra ũrĩa maheo. Na onokorwo ndũrĩ ndũkinyĩtie hau, tondũ rĩngĩ ndũkĩrĩ waikara wabici ta ĩyo kana ũkaruta wĩra wa level ĩyo, nĩ ũkũhingĩra gwaku na mabuku na wethe andũ acio twaria ũhoro wao manaruta wĩra ũyũ, makoretwo gũkũ kahinda karaihu, ũmathikĩrĩrie ũhingũrĩte matũ ũtarĩ na mwĩtĩo, makũrute wĩra, tondũ nĩ wĩra mũritũ. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ State House oro rĩu oro rĩu. Haha twĩna mũndũ nĩ Dr. Paul Kibicho, professor wa wakiri, wakiri, PhD, QBE, HSC, hakuhĩ tũmwĩkĩre nginya CID na GHC kũu thĩinĩ. Coke ũyũ nĩ mũndũ mũraikara thĩ na nĩ mũndũ ũrahota nginya gũkwĩra budget ciĩkagwo ũũ, maũndũ maya mekagwo ũũ, maũndũ maya mekagwo ũũ. Wauma hau nĩ ũkũmũikia watho-inĩ akwĩre haha naho hathiaga ũũ, no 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 na nĩ tũkĩingĩra kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo thingira wa iregi, ngwĩciria twambe tũingĩre, twambe tũthiĩ thingira wa iregi, coke tũke tũcokie gĩkĩ. Me included. I know I have pressure from my own daughter every evening asking me to assist in this or that assignment. And I want to ask all parents that as parents, we must know that the education of our children is not the entire responsibility of teachers, it is ours as well. I want to ask all parents, starting with myself, that we must dedicate time every day to follow on the education of our children. An hour every day to see the progress of your child in school, to assist with the homework, and to work with them so that you can understand and you can monitor the progress of your child is not too much to ask of us by our children. I want to encourage all parents across the Republic of Kenya. I know in the past, parents had very little to do with the education of their children. CBC has recruited parents to the middle of the education of their children, and I think it is a progressive development for us to be engaged in the education of our children. Najua wazazi wengi hapa hawawezi kupiga makofi kwa sababu wanalalamika ya kwamba ati CBC imewafanya wakakuwa waalimu huko jioni na wanaangaishwa na watoto wao, lakini mimi nataka niwaulize wazazi wote, hawa watoto ni watoto wetu na ni jukumu letu pia kufuatilia vile wanavyosoma shuleni, kuwasaidia na homework, kuwasaidia na ile kazi wamepewa kule shuleni. Lakini kama serikali tumepatiwa mapendekezo ya kwamba kwa kiasi tuweze kupunguza gharama hasa kwa wazazi ya mambo yanayonunuliwa ama items ambazo zinanunuliwa, wazazi wengi hawawezi kuzinunua. Hiyo tutaangalia, lakini kila mzazi achukue muda jioni kuangalia progress ya mtoto wake shuleni. Tusichukue watoto wetu tukawaachia walimu, and I don't think it is right for us as parents to dump our children in school and forget about them. It is our responsibility to follow through their education and assist them as they go through the process of learning. To assist in the whole of that process, we're going to work with members of parliament, as I have said, to deliver on the infrastructure required to ensure that our education is purposeful and it is ready for the 21st century. In that exercise, we have also authorized as government the Teacher Service Commission to hire the largest ever cohort of teachers. 30,000 teachers will be hired by January so that they can help us deliver on the most important component of preparing citizens of this country, that is education. And we will make the necessary resources available. And we have asked TSC to give priority to the teachers that are CBC compliant when they are hiring the teachers, the 30,000 teachers by January this year. I look forward to all the other interventions. I look forward to expediting our universal health coverage plan, the PS, the CS, and all the other stakeholders are going to work with me to ensure that we deliver on that plan. Again, we did make a commitment on matters to do with value addition and agro-processing, and we are beginning the journey on making sure that our special economic zones here in Athi River, we are expanding opportunities there and the infrastructure to allow more people to come on board. I have instructed that Dongo Kundu, that was supposed to be delivered by 2027, to be brought forward to 2024. And I have also instructed that the Naivasha Industrial City be fast-tracked. And all the stakeholders have been mobilized because we need to create platforms that will give us the opportunity on agro-processing, value addition, manufacturing, from cotton to leather and all the other products in between, and to mobilize the entire agricultural sector so that we can get the raw materials for our value addition and agro-processing program. To that end, by December, by this month, end of this month, the first consignment of fertilizer that will be used by our farmers next year will be arriving in the country. We have made necessary interventions. I am looking forward to working with the minister, the PS, and the bureaucracy in the Ministry of Agriculture. We have a program to import 300,000 metric tons of assorted fertilizer so that we can assist our farmers produce and we can deal decisively with the challenge of cost of food by ensuring that we enhance our productivity and we expand our production so that we can drive hunger out of our country. Again, the Ministry of Agriculture, I want them to know that we are going to deliver subsidy on a digital platform. We're going to do it differently. All subsidies will be delivered on the e-wallet, and I want the PS and the CS Ministry of Agriculture to begin to make sure that that technology is made ready for the delivery of our fertilizer program so that we can eliminate brokers and middlemen who occasionally give us challenges when we are delivering on subsidy on the programs that we have. We have also sorted out the challenges that have impeded the digitization of government services. We have sorted out the challenges we had with eCitizen, and I'm happy to report that by the end of next year, all 5,000 government services will be available on a digital platform. It is part of the program that we will be driving to ensure that we not only are efficient and effective, but we also are in a position to collect all the taxes due to government. I have given instructions to the Ministry of Finance and KRA that by the end of next year, the target of 3 trillion Kenya shillings must be achieved from our revenues. I know it is doable, I know it is possible, and all of us must walk the talk. And I have said that in matters paying taxes, I will lead the way. No company, no individual, no section of our society will be exempt from paying tax. Tax is the only instrument that confirms our patriotism and confirms our independence as a nation. We do not want to be a nation of beggars. We want to be a nation that is in charge of its own development and destiny. And that is how we are going to work together. Finally, I want also to congratulate all the people who worked so that we can accomplish this function today. I want to thank members of parliament who are here for playing their part as people's representatives. I want to congratulate all the sectors that have participated in making sure that we get here. Even those who went to court, they were also doing their part of building a nation that is accountable so that we can all move together. Yes, 2 days ago, I did launch one of our signature programs, the Financial Inclusion Fund, called the Hustler Fund, and I am happy that by 7 a.m. today, we already had 3.5 million people on that platform, and 700 million Kenya shillings had been made available, had been borrowed on that platform, and I am also happy that we are seeing the trend of repayment even as Kenyans borrow on that platform. I want to say that this is phenomenal, and we are starting the journey as a country to a single-digit credit regime that will ensure that citizens have access to affordable credit so that we can use it to drive the economy of our country and the progress of our nation. Ladies and gentlemen, Principal Secretaries present here and your families, again, congratulations from me. I look forward to working with you, and my very best wishes as you discharge your responsibilities in the various state departments that you have been assigned. Asanteni sana, and may the good Lord bless you. Your Excellency, sir, with your permission, we'll have the Kenya Police Service Band give us the national anthem as we come to the tail end of this ceremony. Mũtongoria wa bũrũri President William Ruto o rĩrĩ aandĩki akaru marĩkia gũkĩoya wabici ciao na gũkĩnyua muma wa wabici na kwĩhĩtithio. President nĩ akorwo akĩarĩrĩria ũndũ njũĩ wĩ hakuhĩ mũno na Janet, ũndũ wĩgiĩ gĩthomo. Nĩ tũkoretwo tũkĩarĩria ũhoro ũcio wa gĩthomo, na no igua kuma o rĩrĩa hingo ya campaign nĩ twaiguaga gũkĩrwo ĩhĩ ona CBC nĩ tũgateanĩria, nĩ tũkamũcokeria gĩthomo kĩanyu. No president we mwenyewe nĩ ũrera andũ mũtaratara ũyũ nĩ mũtaratara mwega, na nĩ mũtaratara ũrarehe we na mwana waku hakuhĩ. Koguo tia ũtinda ũkiuga atĩ we nĩ ũrathoma gũkĩra mwana waku, no nginyagia ũkorwo ndiũĩ meciria maku kũringana na ũguo president akorwo akĩaria, na mũno mũno ũhoro ũcio wĩgiĩ gĩthomo. Wa no watũma nyende gũtheka, no watũma nyende gũtheka tondũ he kanyamũ karetwo hot air thikũ ici, na hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩarĩria mũno maũndũ ma gĩthomo, na niĩ kuma mũthenya wa mbere ndũrĩte haha defend CBC nĩ tondũ wa kũmenya mũtaratara ũcio wa gĩthomo nĩ mwega biũ. Ĩ ũngĩeheria maũndũ maya andũ mendaga kũhenia andũ kana kũgera tũ shortcut, ũhoro ũrĩa ũngĩteithia ciana citũ mũno nĩ ũhoro wa CBC. No rĩu rĩ, kũrĩ andũ matarahekaga ũhoro makiuga ĩhĩ reke thirikari ĩingĩre CBC ĩyo, ona mwĩha ũmũthĩ Kenya be ndĩmwĩre poleni sana, ndeto icio ciothe ciarĩ hot air, nĩ tondũ niĩ in the year kĩndũ 2009 kana 7 hau ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twathondekaga Vision 2030 rĩ, William Ruto president thaa ici rĩ arĩ minister wa higher education, na nĩ ndirikanaga nĩ twaikarire nake in a room hĩndĩ ĩyo ndarĩ civil society, na tũgĩka presentations cia Vision 2030 twĩna Gĩturo Wainaina na andũ angĩ, na we mwenyewe nĩwe waheanire keynote address hĩndĩ ĩyo. Andũ othe maikarĩte thĩ, nginya World Bank na andũ maikarĩte thĩ othe. Na niĩ nĩ ndirikanaga William Ruto tondũ ũhoro wake ũrĩa nyendete mũno nĩ ũndũ number one nĩ very eloquent, number two nĩ mũndũ mũgĩ biũ in terms of grasp ya maũndũ, nĩ agraspaga maũndũ na ihenya mũno. Nĩ aheanire biũ commitment ya kuga atĩ biũ harĩa tũrenda bũrũri witũ ũthiĩ in terms of Vision 2030 na kĩ na kĩ, no mũhaka tũ reform gĩthomo gitũ. Number two, William Ruto nĩ mwana ũthomeire cukuru ici citũ, toguo ũkĩraga ũgathiĩ hau ũguo ũguo ũguo, koguo nĩ arerewa ũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ, onake aririkana kũrĩa aumĩte, nĩ aramenya hihi rĩ tiwe wokaga namba 1 kana 2, no aririkana kĩrathi kĩgima hihi kĩarĩ kĩa andũ 60 rĩ, nĩ araririkana no atatũ tu hihi magĩthiĩ Kapsabet Boys, magĩthiĩ kũrĩa kũngĩ, acio angĩ bote othe marĩ o gĩcagi kũu, nĩ tondũ gĩthomo kĩrĩa tũrathomaga rĩ, potential ya ciana nyingĩ mũno nĩ yũragĩtwo. Na kũmũthikĩrĩria ũmũthĩ akiuga, I am not shocked. Nĩ tondũ onake nĩ gũthiĩ arathiaga hihi na trend. Ĩ tũkĩ entertain conversation ĩno ya kuga CBC nĩ na aciari mena mũrigo mũritũ, aciari no we ũcio mũthĩ wera aciari, please, mũrigo ũcio mũritũ nĩ wanyu na no mũhaka mũrigo ũcio rĩ Mũtikarekererie. Mũkue na mũtikarekererie arimũ wĩra ũcio. In fact, gũtirĩ mwarimũ ũrĩ worio 1 hour of their time. Homework mekaga na ndagĩka 30 kana 40. Ũmũthĩ amoria atĩrĩrĩ, 1 hour of your time every day, kũmwĩra atĩa aciari nĩ mũrigo? Nĩ really CBC ũrĩa ĩrageria gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrehe aciari back to the process, back to the education system, tondũ 844 nĩ ĩroragĩte ũhoro wa aciari kũhusika biũ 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 biũ. Mũciari ndaronekaga handũ wĩra-inĩ ũcio. Ona rĩu kuma report form cioragwo, rĩu mũciari aratũmagĩrwo results haha. Wĩra waku no kũrora o na kĩrĩa ũguo ũguo ũguo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na ũhoro ũcio rĩ, nĩ tũronete ũkĩ affect nginya ciana citũ, tondũ rĩrĩa mũikara thĩ hwainĩ na mũciari na mwana, hena kaũndũ wathoma kuma kwĩ mwana waku, nĩ wamenya mwana waku nginya attitude problems. Nĩ kwĩ ciana itathomithĩkaga, ĩ kũrĩ mwana ũterĩkaga ũndũ, nĩ wakĩmenya na nĩ wamenya harĩa ũkũhota kũrũnga, tondũ mwarimũ rĩ, there is so much they can do, ndangĩhota kũrũngĩra mwana waku thĩinĩ wa maũndũ maingĩ. Number two, nĩ wahota gũkorwo ũkĩmenya potential ya mwana waku, nĩgetha ũkĩmwĩra anyite 400 rĩ, we mwenyewe haha nĩ wakorwo ũkĩona 400 kweli No no moneke ahote, haha kana thĩinĩ wa ndangĩhota. Kũringana no ũũ ndĩramuonia no moneke ĩ ũguo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ wa kuona atĩ President William Ruto ona thutha wa kuoya thirikari nĩ aikara thĩ na arora maũndũ maya mothe neka kĩndũ gĩtagwo leadership, tondũ ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa raithi mũno rĩ, nĩ kũkenia andũ kuga nĩ twa scrap CBC. Gũ scrap CBC gũtingĩamũrehera pressure ya kuga atĩrĩrĩ, no mũhaka twandĩke arimũ ngiri ngiri 30 30, by January, no mũhaka twake irathi by January. No nĩ tondũ wa gũtuĩka nĩoya ũtongoria rĩ, na nĩ mũndũ mũtongoria rĩ, na mũndũ ũtaretigĩra challenges rĩ, he's ready gũtwarithania bũrũri witũ mbere na kũingĩra na challenges icio ciothe na kũhota gũcisolve, nĩgetha kũhakikisha atĩrĩrĩ, biũ biũ nĩ twehe ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũrehe njenga. Reke ngwĩre, tondũ gĩthomo gitũ, niĩ ndĩrakwĩra, gwĩ ciana cikaraga ona atongoria arĩa mathikagĩrĩria nĩ manyandĩkagĩra na makanjĩra na nĩ ma biũ. Niĩ ndĩna mwanake nyũmba na ndarĩ wĩra ũngĩ angĩhota kũruta tiga remote ahotaga gũcenjia akiumaga SuperSport agĩthiaga gũkũ, agĩthiaga Netflix. Mwana ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩhota kwĩĩkĩra, ona handũ aume nja arore nĩ kĩ mbũri ciumire ũtukũ, ecirie ona gũtikĩrĩ nyundo, tondũ mĩciĩ mĩingĩ ndĩkĩrĩ nayo. Oe ihiga na mũcumarĩ ahũrahũrĩre ũguo. Mwana ũcio creativity yake na initiative nĩ yoragirwo biũ nĩ system ĩrĩa. Koguo rĩ, niĩ no njũrie andũ atĩrĩrĩ, aciari, nĩ tũ embrace hii system ĩno biũ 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 rĩ. Mũrenda gũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri mũrethurĩire inyuĩ rĩ, no onohe ciana cianyu? Ndangĩmũno, angĩciũnoha. Ndĩrona tũkorwo tũgĩkinyĩria hau tukiuga kwa heri rũcinĩ rũrũ, na hiyo tũ maũndũ twĩrĩ woya kuma president nĩ aria ũhoro wa Hustler Fund. Nĩ akorwo na he ũndũ aria ũhoro wa wĩigĩrĩrĩki na delivery ya mũno mũno nginya ministry ya agriculture. Amera PS rĩu nĩ kazi kwenyu na CS nĩ kazi kwenyu. No acoka aria ũhoro nginya wa mbeca na kĩgĩna kĩa bũrũri ũyũ. Koguo andũ aya ahe wĩra, maheo wĩra na nĩ mũndũ ũkĩraga tene na nĩ mũndũ wendete results, can they deliver? No tũgĩire o ũrĩa njugire na wĩtĩkio, tondũ matikĩrĩ na choice ĩngĩ. Nĩo maheo wĩra, na ta ũrĩa mũnene wa bũrũri amerire rĩrĩa CSs moyaga manyuaga muma, amerire failure is not an option. Ara expect marute wĩra na ona hau ambĩrĩria na ũguo na step ĩyo oya ya CBC. Njĩre andũ arĩa marakũngũagĩra atĩ maũndũ maingĩ nĩ megũcenjia, thirikari ti ta gwaku nyũmba, ndũkĩraga ũgadecide atĩ nĩ ũkwendia itĩ ũgũre ingĩ. Maũndũ makoragwo mabangĩtwo na makoragwo mabangĩtwo kuma kũnene. O ũguo ũraigua Janet agĩtarĩria maũndũ maya ma CBC mambĩrĩrie gũbangwo nĩ ataalamu arĩa mabangaga maũndũ kahinda kanene mũno, na koguo matingĩoererwo igũrũ mokĩte macenjetio. Koguo ndĩrahope atĩ andũ aya manyua mumo ũmũthĩ nĩ magũkorwo na mentality ĩyo makĩingĩra wĩra, mathiĩ makone maũndũ marĩa mangĩhota gũtwarithia na mbere marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, na marĩa marenda gũcenjia rĩ, macenjie na njĩra ya kũrũnga, no ti kũmomora, tondũ ona maũndũ mau makoretwo makĩrutwo rĩ, mbeca cia mũingĩ nĩ ihũthĩkĩte na mahinda nĩ mahũthĩkĩte maingĩ. Na ndĩna ma andũ arĩa mambĩrĩirie maũndũ mau, onokorwo nĩ thirikari ĩrĩa iria ihĩtũkĩte rĩ, matiarĩ agũrũki. Nĩ kwĩ na kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo. Na ningĩ njuge nĩ nyendaga gũquote kaũndũ Githu Muigai augire, thirikari ndĩtwarithagio ta sports car, ĩtwarithagio ta meri. Ũkĩenda gũthiĩ harĩa ũkamba ũgathiĩ mwena ũrĩa ũkoera kona hau na ũgathoma rũhuho na ũgathoma maĩ ũrĩa marauga nĩgetha ũhote gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Koguo mena wĩra no toguo tũrauga rĩu rĩ CBC nĩ yahĩtũkio na nĩ jukumu ya ministry ya gĩthomo. No maũndũ marĩa tũrarĩria ũhoro wa CBC rĩ matirahutania na ministry ya gĩthomo tondũ tũraria ũhoro wa support ya arimũ ya aciari arĩa me mũciĩ. Ta rĩu rĩ ministry ya labor na social protection rĩ na andũ a social service rĩ nĩ maraigua hihi maũndũ maya. Tondũ rĩrĩa mũciari auma wĩra ta rĩu andũ arĩa marutaga wĩra informal sector rĩ mũndũ ahingaga wĩra thinacara kana rĩngĩ thaa ĩmwe. Andũ a wabici mũndũ aumaga wĩra 5 kamwĩra mũndũ ahĩtane na traffic na rĩngĩ mũndũ nĩ arathiĩ kĩrathi kĩa hwaĩ-inĩ nĩgetha ahote kuongerera gĩthomo gĩake ahote kuona kawĩra kangĩ rĩ arakinya nyũmba thaa 2 kana thaa 3 mwana akomete. Maũndũ maya rĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrutwo hingo ũndũ ũmwe. O ũguo tũrauga aciari a ciana cia CBC ma support ciana hwaĩ-inĩ mainũka andũ arĩa marandĩkana wĩra nĩ magũkorwo makĩigua ũguo. Koguo maũndũ maya mothe makorwo makĩruta wĩra in tandem na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ PS mena wĩra mũingĩ mũno. Tondũ ũcio nĩ wĩra wa PSs kũmenya atĩrĩrĩ angĩkorwo CBC nĩ ĩkũ-work rĩ aciari no nginya makorwo me involved. System ya bũrũri ĩrĩa ĩhana rĩ mũciari ndarahota angĩkorwo nĩ arahota gũtwara mwana cukuru nĩ meaning nĩ mũndũ ũrethera kana nĩ ũrathoma kana nĩ araruta wĩra arĩhotaga atĩa gũkinya mũciĩ na ihenya. Nĩ tũrĩ system hihi kana database ya aciari arĩa mena ciana CBC nigetha makorwo magĩconsider nĩ andũ arĩa mamandĩkĩte wĩra nigetha mahotage gũkĩa na allowance ya maũndũ maya. Ta rĩu rĩ mwana wakwa ũrĩa mũnini e grade 4 CBC tũtindaga tũgĩtwo cukuru mara kwĩna kĩrĩa kwĩna recital mara kwĩna presentation ya science mara kwĩna kĩ kwĩna kĩ. Mũndũ ũteyandĩkĩte wĩra rĩ nĩ akahotaga gũthiĩ maũndũ mau gũsupport mwana wake. Kana rĩu nĩ twambĩrĩrie maũndũ mangĩ ningĩ kwĩna arĩa aciari maroneka kwĩna arĩa ciana aciari mataroneka. Maũndũ maya mothe no thĩna wa bũrũri na no nginya mecirĩrio mothe. Na ketuge tũkĩrĩkĩrĩria bũrũri ũyũ wĩna o ũrĩa tũkoretwo tũkiuga twĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Ti mĩrimũ, ti ng'aragu, ti wagi wa mbia, na andũ othe marorete thirikari. Na njuge maybe nĩ ndĩraerewa hanini nĩkĩ mũnene wa bũrũri ateng'eria mĩhĩto ya PSS tondũ rĩrĩa PSS matarĩ wabici gũtirĩ wĩra thirikari ĩrũgamĩte ceni gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere. Na no korwo nĩ pressure ĩyo ĩratũmire athiĩ atwarithie maũndũ mau na ihenya nĩgetha thirikari ĩhote kwambĩrĩria kũruta wĩra. Mena wĩra mũingĩ na wĩra nĩ mũritũ na nga hope that nĩ megũkinyĩrĩria mũno maũndũ ma gũthoma na makũmenya ũrĩa mareka na discourse ya mũingĩ tũtikagĩe na situation atĩ tũgũcoka haha thutha wa kahinda karaihu kuga PSs ya gũtirĩ matiramenya ũrĩa mareka kana marario marahũyũka ũrĩa mekwenda. Hope nĩ mekũ internalize public service na public service kwĩ kĩndũ gĩtagwo bureaucracy na twaragia ũhoro wa bureaucracy ta kĩro kĩndũ kĩũru. No bureaucracy ti njũru mĩena yothe nĩ iteithagia mũndũ kũgĩa na meciria mau atĩ rĩu ndĩ mwandĩkwo wa thirikari na status yakwa nĩ ĩno ũthiĩ ũrore docket ĩyo waheo takorwo nĩ ya gĩthomo for example andũ arĩa manakorwo me docket ĩyo ya gĩthomo nĩ maũndũ marĩkũ marutire makĩhota gũkinyanĩria mawĩra mao nĩ maũndũ marĩkũ mamagũithirie na nĩ atĩa ũngĩthoma kumagia na maũndũ mau tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ monopoly of knowledge no nĩ tũrakĩmahoera Ngai amateithie tondũ maruta wĩra mwega no ithuĩ tũkũgunĩka. Nĩ ihoya ritũ nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũkĩmũcaria rĩngĩ hiyo na next week ũguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria nginya rĩu mĩbango ĩrĩa ĩ mbere ya bũrũri ũyũ. No nĩ twacokia ngatho asante sana nĩ kuoya kahinda kanyu gũka gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Tũtioyaga tarĩ o kaũndũ ka raithi atĩ nĩ ũtigire mawĩra marĩa mangĩ ũkwendaga kũruta woka tukorwo twĩ hamwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthoni ũgũkũ asante sana twacokia ngatho mũno. Nĩ ngatho nyingĩ ngwenda gũgwĩta rĩtwa rĩu rĩngĩ. Njĩta rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ochieng. Wanjirũ wa Ochieng. No igua twĩna mũthoni wa ũko na Wanjirũ wa Ochieng. Kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ nyarari ici ikĩoywo ithiĩ kũrĩa irathire inyuĩ mwarĩ marĩ kauani magwitũ Kĩrĩnyaga. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. Asante sana nĩ ngatho nyingĩ mũno mũtindie thayũ. Ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora news-inĩ citũ cia thaa 7 mohoro-inĩ maitũ ma thaa 7 nĩ ũguo president akorwo akĩaria. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ nginya mawabici matiganĩte kuona ma PS maitũ marĩa makorwo makĩingĩra wabici rĩu gwa kahinda gaka magĩthiĩ kuoya wabici ciao tondũ nĩ kuma State House mũndũ athiĩte ĩmwe kwa ĩmwe tiaga celebrate akagĩa party athiĩ straight wĩra. Thĩinĩ wa wabici. Koguo nĩ njũĩ andĩkĩtwo a mohoro me wabici itiganĩte kũrĩa ma PS aya erũ megũkorwo magĩthiĩ kũnengerwo wabici nĩ ma PS marĩa makoretwo meho. Macio nĩmo mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrora matũũra ũrĩa maikarĩte kuma ng'ongo na ng'ongo cia bũrũri ũyũ, na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro TV twĩ handũ hothe bũrũri ũyũ warũma. Koguo andĩkĩtwo a mohoro nĩ megũkorwo magĩtũhe mohoro matiganĩte thaa 7 cikĩhanda. Mũtindie thayũ mũngĩrora magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũria ndagĩtarĩ. Losses nĩ itũmaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Ũthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Viusasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Kenera ngothi yaku rĩrĩa ũgũcemania na andũ thigũkũ ĩno. Ndũgethumbũre rĩngĩ nĩ amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo, dark spots ona gũkũria njuĩrĩ. Na rĩu me Mombasa harĩa Kanisani roundabout kũng'ethera Memon Hospital nduka namba 3 na thimũ nĩ 011 4699 498. Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2 namba nĩ 0740 157 504. Nairobi ni Spa Mall first floor shop F12 namba ni 0768 151 505. Fetch Organics. Shabiki wakwa njĩtagwo Charity Waru nĩ celeb na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa matukũ ma mũndũ rwĩta rũgambi rwa thimũ yaku. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ hihinya *812*789#. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ceceni ya Inooro TV.